Bũrũri wa Kenya ũkĩgwatĩra wĩyathi mwaka-inĩ wa 1963, Jaramogi Oginga Odinga arĩ mũhari-inĩ wa mbere, na ona kwanerĩkana nĩwe waregire kuoya matamu ma ũtongoria, akiuga nĩ kinyagia Jomo Kenyatta na angĩ arĩa mohetwo nĩ thirikari ya mũkoroni marekererio. Jaramogi Oginga Odinga aciarirwo mwaka-inĩ wa 1911 na agĩthomera Maseno Alliance na Makerere mbere ya kũingĩra ũteti-inĩ mwaka-inĩ wa 1958 na gũcoka gũtuĩka mũnini wa mbere wa president bũrũri waheo wĩyathi rungu rwa wathani wa Mũthee Jomo Kenyatta na kĩama gĩa KANU. Ũrata wa Jomo na Jaramogi wathirire o na ihenya, gũkĩrĩkana atĩ Jaramogi endaga Kenya ĩgiritanie na mabũrũri ma ũrũmwe wa Soviet, nake Jomo endaga mabũrũri ta ma ithũĩro ta Amerika na Ngeretha, na ũrata wao ũkĩharagana mwaka-inĩ wa 1966. Hau nĩho Jaramogi athondekire kĩama kĩa mbere kĩa mũng'ethanĩro gĩa KPU, Kenya People's Union. Mwaka-inĩ wa 1969 nĩ kwĩrĩkanaga Jaramogi na Jomo nĩ mokanĩrĩire mũcemanio-inĩ ũcio na gũkĩgĩa na nditimũrano na andũ 11 magĩkua, nake Jaramogi akĩohwo kĩoho kĩa nyũmba na gũthinĩkania ũteti wake kinyagia rĩrĩa Kenyatta akuire mwaka-inĩ wa 1978. Daniel Arap Moi anjĩrĩria gwathana nĩamũrire Jaramogi ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya baba, ĩndĩ Jaramogi akĩambĩka kũmba kĩama kĩa mũng'ethanĩro, no ũrĩa warĩ mũnene wa watho Charles Jojo akĩgathĩka watho wa gũtua Kenya bũrũri wa kĩama kĩmwe. Thutha wa igeria rĩrĩa rĩatabanĩtio rĩa kũgarũra thirikari ya Moi mwaka-inĩ wa 1982, Jaramogi akĩohwo kĩoho kĩa mũciĩ Kisumu, na ona igeria rĩa kũmba kĩama kĩa NDP mwaka-inĩ wa 1990 rĩkĩringa ihiga. Jaramogi ndakuire ngoro kwambĩka mũng'ethanĩro, na mwaka-inĩ wa 1992 arĩ hamwe na angĩ makĩũmba kĩama gĩa Ford na kũhũranĩra ũtongoria nakĩo. Thima nĩahotirwo na agĩũka namba 4, ũhotani ũgĩthiĩ na Moi gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũcio, no akĩiyũkia ũmbunge wa gĩcigo kĩa Bondo na agĩcoka gũkua mwaka-inĩ wa 1994. Jaramogi was a champion for the release of political prisoners and also for independence. And for this he paid a heavy price, but was never deterred. Nginyo cia Jaramogi ikoretwo ikĩrũmĩrĩrwo nĩ mũrũwe Raila Odinga, makĩria gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na mũng'ethanĩro mũkindĩrĩku thima thutha wa ngucanio na thirikari cia Moi, Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta. Odinga na Uhuru nĩmanĩrĩire kwĩhotha kũnyitithania bũrũri thutha wa njatũkano cia ihinda iraya. Without peace, there can be no development. Why we need peace so that we can have development in our country. That's what we resolved when we did the handshake. So they follow what goes on here. So the handshake is not just a Kenyan matter. It is something for the whole of East Africa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Now,